kanyenyaine, kibutha, githiga, kahingai, tuthu, kiruri, karurumo, wanjerere, kihoya, kuri bonathi kana gutari, maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi. NIBS Technical College.
We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. September intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kimbo ona kana Nairobi Campus Agro House Goroba ya Kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Oh great! Sikia msisimko na power ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Simir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for. This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. Ire maini kariera na kokwagira tawirorere uthaka wa mutamburuko wa macani na ithwa cio kangema getugo 31 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagiriirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Uraigua atia? Jamoka. Gwenda kumuyoro waitura tuturaga liakanitio ni jowe itura ria korogosho vavatithagia ndoaria matari inya
nyatondo ndwari bendi wakwa nderero korogosho ririkana matora maria mayoira ruo makiria korogosho neitura ria gomongo vafateithagia ndwaria matari nyatondo ndwari bendi wakwa nderero korogosho ririkana matora maria mayoire ruo makiria korogosho neitura ria gomongo Nasio sigayanĩtie orũrĩrĩ na kwao orũrĩrĩ orothe nĩrwanjagia aro mbarekanenea na andũ aingĩ magakua kĩruka gĩa Kaini ũrĩa mũiti thakame ya mũndũ ũrĩa ũteĩtie kĩiyũrĩte korogosho uina kuongo mongo nilikuwa kurinjolwa iya sidhagathagite kunyitira ngaite vafateithagia ndwaria matari nyatondo ndwari bendi wakwa ndererwo korogosho ririkana matora maria mayoire ruo makiria korogosho neitura ria gomongo vafateithagia ndwaria matari nyatondo ndwari bendi wakwa ndererwo korogosho ririkana matora maria mayoire ruo makiria korogosho neitura ria gomongo Ando asio atendi ndio magitumaga itura oriothe ririre mbuke mwaki ndio maumuthuraga maundu maingi moru magwete ciĩgwatio atĩ nĩ kwĩrĩria andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩ ũndũ ngũmũrũithia rutagai ciana cianyu gwĩtigĩra ithe witũ tondũ mũndũ ndũngĩtirwo rĩrĩa ũrĩkĩtie gũkũra. Good morning. Warĩkia gũkũra na maguo ndũngĩtirĩka vafateithagia ndwaria matarĩ hinya tondũ ndwari wendi wakwa ndererwo korogosho ririkana matora maria mayoire ruo. A very good morning. Good morning. Thank you so much, Oshetagwa. Father Mbuyu. TBT. A very good morning. The 18th of September 2025. Ndirehoka nĩ ũraire wega na warahoka wega. Ngai waku nĩ akũmenyereire. Niĩ Ngai wakwa nĩ anyenda nĩ aheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njarahũkire ndĩ mwega na ndĩ mwega mũno makĩria. A very good morning. TBT. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Ũraire atĩa mtu wangu? Nĩ warahũkire wega. Ngai nĩ akũmenyereire. Kwanyu kũhiana atĩa? Nĩ ũkũnjĩra. Kũhetũkĩra 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. What's up? Good morning. We mwega. Geithicio we mwega rĩngĩ. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, good morning. Mathaa mana makũigua wega mũthenya wa ũmũthĩ.
muthenya uyu Ngai atuheire muoyo na muthenya uyu ni mwega tondu Ngai ni mwega kumania riu nginya rire cirihanda thaa 8 tabarira tienge ni ya gucanjamuka na makeria tukagoca Ngai ni tondu muthenya wa muthi twikuo na ti kwagira ni undu wa Ngai gutuiguira tha makeria naho tukaheo athikiriria mamilioni na mamilioni tigokorwo twi mbere muno kana kwagira muno woi ni Ngai gutuiguira tha Ngai turathimire athikiriria aya aitu aria megoko Kenya na kuria na Kenya o mundu na ivata na kahinda na muthenya wake na ihinda riake hau ihinda riake o mundu na ihinda riake na ivataro riake ithe tukiumagana na tugicoka ni tugukugoca Ngai to ni ugutuhithana ni ugutwarana na ithwe ugatuohera mehia maitu Ngai witu tondu turihia kuna no makiria tukakugoca ni undu wa muthenya wa umuthi twina utonga ucio tuone kana tuone uria arona ku Ngai ni agukuririkana wi muoyo wi sawa wi muoyo ni wonete macio Ngai twagweta maingi na manini ni twahoya na twaguthaitha na ni twaguthaitha Ngai utuigue ithaa ria mbere ni tugucambania ithaa ria keri twina njorua ya kothi njorua serious njorua star riu mangukwira atia mtu wangu mama igikinya thaa 5:40 tondu ucio ni mugeni ubatie gucererwo ni wira ni kuroka twina njorua the star the everything the goat the top. Oh, are you ready guys? Kuma thaa 5 na ndagika 40 nginya thaa 8 ona nduri wona uguo ikare na tumindo mato wikare wetereire njorua mathaa macio makuigua wega karibu sana a very good morning na nie njitagwo nyina wa Njoroge good morning ai ocio ithe wa meme wa Githaiga nie ndirenda kwitirwo Davia ndorere matu makwa matiraruta wira Davia nyina agatotoka tondu ndiui kuria kuhihinyurwo ni anake aria mauma guku manyihiria volume Daudi okoni uratuigua na njira nguhi uhiu na makora hana Stacy ndiui niki maguthondekaga ihe mwanake uma muraihu ihe mwanake woka athoga guku kwa matu riu nie ndiraigua ta itari matu eke twite Daudi henya please yes ni ndirona ukiuga njorua ni Samido ndakwira ni star jata ni jata Daudi oka please tiga kona ko guess do ko guess right star job jata goat yes the star the goat you don't have to miss njorua ya kothi ya umuthi ya kameme September 18 ya kameme umuthi ya kameme oh I got the memo ya kameme njorua ya kothi ya kameme aya Good morning. Good to see you this morning. Good to see you. Yes, you're looking very, very beautiful. Oh, thank. I'm ready for Njorua. Yes. You're also looking very nice. Yes, we are almost matching. Karibu wa Githaiga. Yeah, thank you. Umejipaka paka mafuta lini? Bado nimepaka mingi. Sana. Unakaa panya. Pagusa kidogo. Ni hivyo. Nasikia nimekauka unajua? Ati ni Erika Mondi. Ni Mosaimo. You can't miss. Continue guessing. You can't miss. Ati the fourth president of Uhuru Kenyatta. Huyo sio star. Ninakwambia nakuletea goat. Kwani usikiangi? The goat. Wacha kuguess. Yes. Hata sitasoma guess yako tena. Yes. Goja in 1 hour, a time like this, utampata mgeni wetu. The special one. Mwah. Mwah. Good morning. Good morning, good to see you. Ni urakomire wega. Ndiero ga gukoma igagibeti hande kione ni gia thakara giki kwiriria kamera ini
Ukajo ukamodo gwetwo ukadevi mato makwa ni mathogirwo mwana ke uma haha wa technical atigeka to maundu ona ndabatie ndireigua ndathikiriria mato morire we ni uraigua ngiaria no ndurajigua wega ni urajigua wega ngiaria David nayo Daudi ni urajigua ndambia kore ni urajigua ria kwagereiro uraigua thauti ta cokora kwagereiro nigetha mundu makere na kwaria ndereigua mwana keso ni ndamukora ha ndi kuria tiga thoga riu ndakimaka ndarigwo niki he kanyamo matanjakeirie ndireigua wega David ni arathondeka David ni matura macini ici macigirite Malaysia ni acoka masigirite Malaysia aya mekirwo training ya macini ici ni acoka ni kwa bateria na njarageria haha na riu he handu ahutia anyihia. Alright, ajira jaria ni akuthondekera. A very good morning. Good morning once again. Good to see you. Gukwira gathire wa njoroge. Rege beti ya tukione. Gaka gabeti. Gathakai. Thank you, thank you. Wow, very beautiful. Ndio kana kage tondu he muthikiriria urandikite ha uretagwo Mwangi. Ati bibi ni wacokera gibeti kiu kia green muno. Ati nikio ari nakio madi. Aretagwo atia? Mwangi. Mwire download kapu karia. Kinya gothieta kuma ndoiga tiriri eke ndigacenjie gikoro nginya rumene maranegena ati ndakuaga beti thikũ igĩrĩ. Can you imagine? Ojo mũndũ ũmwe twĩ nake mwena ũmwe mwena ũcio wa Psycho Beat tweterere kĩheo no nĩ agĩka wega nĩ ndacenjia ndoka ona kangĩ na nĩ gathaka mũno nĩ kangenia thank tiga nĩ hanini rĩ rĩnjaga kuua ona niĩ ndonire tũthiĩte wega o nĩkĩo gaka kau kaĩ mũtarona gakwa kwegurira. Karibu sana. Good morning, good to see you. Wajikoko hiana atia? Otire na uru. No ina lip gloss niki. Ya guthondeka we nturari handu guthondekwo ira. Ya gukohecio. Ya gukohete tokira we. Tatiga nani. Wajiko ni ukirire kwaku wega. Wega fio. Turatindanirie. Turatindanirie muthenya mugima. Igwa mimero yakwa yurite. Bio ni uranireire. Ni ndo karibia customer. Alafu karibia customer. Urahua birigina mwana uria utagiriire. Toimira haha nĩ tũrathire kũndũ gũgwĩtwo Healthy the North. Yes. Tũracoka tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũretwo tũrathiĩ kũndũ kũretwo Gĩthũrai. Gĩa 45. Tũrathiĩ kũrĩa kwa Dama Mobile Spares Gĩthũrai 45. Yes. Na tũrakora andũ ega mũno kũu mũno makĩria. Na tũranyitwo ũgeni. Tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo impromptu. Tũrenyita ũgeni. Yes. Impromptu. Yes. Na tũraruta wĩra wa gũkĩendia nduka ĩrĩa twathire tũkĩhingũra. Tũkĩhingũra na ndathire rĩa mbere ira. Tũtiamĩonire. Tũtigana tuĩke twahingũrire gatuka karĩa ka mũndũ gwĩtwo Kĩoi. Kendia gĩcicio kĩmwe gakaharagana. Na tũrathi tũrona nduka ĩyo nĩ njega. Very spacious. Thank you mũno Rũirũ. Thank you so much Gĩthũrai. God bless you so much. Tũrenyita ũgeni na tũrakorwo na kahinda kega. Na ma fans marĩa yumĩria na njĩra nene mũno. Thank you. Ona ndĩronire tũtirĩ bataraga action station. Andũ nĩ marũmĩrĩire na njĩra njega mũno ndĩronire rĩrĩ. Ona tũtatangathĩte. Facebook yaku rĩ. Nĩ ramobilize andũ biũ. Tũtirabatara ona promo. Na tũragĩthikwo na tũrakorwo na ihinda rĩega. No he kaũndũ kamwe twĩrĩ tũngiĩte. Wa mbere no ũkĩhoya mũnene tondũ ndarakĩrĩ kuo na ndakanjĩ ndũĩ mũnene nake nĩendaga kũgĩrania maũndũ maingĩ. Ahota kwanjia kuga ta mahinda maya ahota kuga nũ ũratũtũmĩte kũu. Nĩ tũrathiĩ na tũrakora nduka njega mũno. Yes. O harĩa opposite Penda Clinic. Yes, very spacious. Very spacious. Yes. Mafundi mega. Traffic is good. Reception is good. Yes. Head reception hani. Ha ũguo rĩ. Ha boss rĩ. Munene ni he office yetu eniria korwo nayo haha Garden City. No mionire. Ni ali office thaka mo Garden City. Na bedroom na steam. Yes. Na boardroom. Na sauna. Na riko. Agacoka gathie akeumba. Harĩa na nĩguo tũtarĩ na space ĩrĩa tũngĩenda. Akekombota office. Na ndorongereria rĩ.
kwa ndore tuete timu chachamuka mumwe wikiritwo ku turakorire umwe ndamuka munene guko ni akiriga sweetie rajera gukweriga umwe igura ndagirigwo tiriri atina ofisiri hakwa architecture etagwo architect haha munene abe ahuthire no ya Thika Road ino ina gym ofisi ahuthire ino ya kiri haha mbere ri acokie thutha hau agucokia thutha ri igati gukorwo hahiana era uguo atuigire lounge ya riri ona ndikunena muno tere ya Ruiru aikara hane Ruiru atumia wajawazito the elderly yes mutumia wina kana muthuri mukuru mundu gugere ukumite thibitari na ku au arekengerera ndarigwa wega mundu nogete ne gutinda agithie muthenya mugima aikare ha thiini ithu ru mabazengari ithu mabazengari ru tugaikara haha nja ora suggest office yake amieherie acha ti kweheria ti njega ni go post aiketerere tuthiathirwo tuthiathiete no njuge eherie we uronire ki office to mahwa na iciko ona nginya tunyamu tociko takire kindu tunyamu tociko kari tutire kindu fani ndiraruta wira fani ne ndue ku hatiro ndwireka haya arabu ri no njuge amieherie biu amitue launch uguo wauga tondu na tina thiini nduka mbere coke thutha ingire ku gwake waingira riu ugoka ukatenderwo kuu ngakoni handu andu marahuruka ana tigera muingi areka no indo ciake akuruta tweherie ruthingo ruru rwina TV tucoke thutha hau mbere tondu hagukorwo hero guo ri tuigirwo giti watumia wajawazito wanaweza pumzika hapo wale tulipata pale wako na dera wajawazito wale wako na watoto wale wako wamerusha miaka malika ya roja wazee wale unasikia mwili uko hivyo ilikuwa nimeenda clinic hapo Nairobi outpatient GAF nikafanywa nikachijwa ihoha na simu yangu imeraruka nataka kutengenezewa niguo nguyonete hakwa kivyangu riu ni reciria riega na ngwiciria twana wa mubangura ni hindi ya event ya gicenjia nguo ri no kotha isturali mabundi me hau tondu wabici yo kindu wina kio gia bata no mbica yake ni tumuwe tondu na mereo ti njega tondu ameikarira ndiraiguire yakeka thank you muno ndama nitwana kaida kega gwaku ona tiwiciria no kuha tukuhoyaga uthamire guku kwina gym utiga guka gutuhatika na tutire ona space nene na nduragibatarania muno kuu ndugituraga thimu thiku ici ne yaki mieri ino kiongithia shwari tugukorwo nja nere gima Spencer gima ya Spencer wenda mwana akure wega gima ne ya mutu wa Spencer wenda mwana waku akure ena hinya na family yothe korwo ena mayu mahe mutu wa gima wa Spencer riro raruga gima wathie duka-ini ndugetie mututu etia mutu wa gima wa Spencer Premium one mutu wa gikiro kia iguru uratigirira family yothe ne acokanirira hamwe kama we kuria bunge ne aratuthikiriria aratwira ati Jorua must be Thomas Ajibora wako ebe gure mugunda gwa Top Gear kama ugo ari ndiraigua tawe na mbia gura mugunda oya na beno na ihenya wananirie na Top Gear Top Gear Lands Kenya na bayo 0708 000 999 again 0708 000 na makoragwo haria Ruiru Greek Towers waranirie nao wigurire ngundu twaroga kuu guothe turatambire matonyo macio ni ndatiga ndathana gwakwa matatirio gacace gatoti gacace kadogo tuga Star Soft Water Lily Fabric Softener guo itararike wega muthenya mugima ni turari ku turagamba riu rucio na ingikira tukuo tu matonyo as fresh wenda nguo ciaku matonyo manunge wega ni kindu gigwitwo Star Soft Water Lily Fabric Softener na turoiga atiriri unginyua soda wa Fanta toria turanyuire ira kuria kwa ndama andu marakenire aikara ni gucoka ndimunywe biru iyo tithaici takujira ndo rakwirite ikara gutuma ka message riu ni horagia thimu rucio waini riu jike njoke horie yoneka ni agucokia Fanta gikuniko ndugate unura
Coke, Crest, Novida, Schweppes. Hena namba ci hau ucitume kuri 40111. Very good. 40111. Wahota kurotanira mita imwe kana iheo ingĩ nyingĩ cia o muthenya. Ta he namba ya Top Care. Namba ya Top Care Lance Kenya ni 0708 Right. 0708 000 Right. kana wikinye haria Ruiru Greek Towers moranirie na Amothi Macharia kana Shaimani ugure ng'undu na kambuni ya Kameme kuhokeka. TV, Kameme FM, Pwani OE ni maragwitira Githunguri Dairy Farmers Clinic ni Rocio Clinic. Rocio Nigetha makwira maingi megie Sawa Milk Njeri wewe muremi ni ugoka utaririo uria wahuthira maguta macio kwi ng'ombe yo yaku nyondo icio igakorwo ci soft de kohitha iria na mangi maingi ni ukeyumiria muthenya wa rucio. Githunguri Dairy Farmers Clinic ni tomorrow. Uragate ni ari Uragate igakorwo tariki 17 niguo magakorwo kuria mwena wa Tharaka Nithi. Uguo ni muretwo mukeyumiria muke muyonere Uragate Tharaka Nithi Cultural Festival iria muharirio na njira nene. Aya. Heya. Turagetigana. Turakeinuka. Ngai etagwo Ngai. Ngai etagwo Ngai ni ndirakeinuka. Ni ona ndiraikaria ndona riri. Ta mutai na ihenya. Ngai. Ndirauga nguthuke. Urauma. Ona kabaikira ikaraingira na inyuĩ. Nora tutiga. Ndironire bouncer ni moka. Ndona awi sawa. Nani zo digitera. Urathie ku? Ni ndathi ya gukoma. Ni tamakali na toro. Haya. Ndionete ona ki. Ma. Ngai wa matu. Ni kubaririe maundu. Hana riri wa Karinda. Ona ke na thiko ithatũ atari ona toro. Na ndaramenya gĩtũmi nĩkĩ. Wa Karinda no. The Spire. Ayo marabweta. Niko hau. Niko njo. The Spire. The Spire. Ada thiko ithatũ. Adere tu atia. The Spire to wa Karinda. Karinda. Karinda re. Wa Karinda re ki araiga. Ana thiko ithatũ atari ona toro. Niki? Ndaramenya onake. Karinda. Ngai. Ithatũ atari wona. Nake Karinda. Ndaramenya onake niki. Nakihore nyororo. Akorwo nĩ gũkĩgandwo nĩ Karinda. Agakorwo hihi nĩ karamunyita. Ũrĩa mũndũ eragwo arekarekie. Ũkĩnyite Karinda na kũhũna. Gũthebea. Nĩkĩ wa Karinda arekire? Arauga ndarona ndoi. Arauga turamenya. Ngai. No arauga ndarona toro. Ngai. Thiko icio. Atĩ andũ maramwandĩkĩra kũmwandĩkĩra ma message. Atĩ ndoi nĩkĩ arekire. Nginya kahinga. Comment section. Why? Ndoi nĩkĩ arekire. Bible verse. Nĩkinyagĩrĩrwo nĩ ihinda rĩu arauga ndoi nĩkĩ arekire. Ndoi nĩkĩ mũndũ nĩaragia rĩmwe ũkamenya na ndũramenya nĩkĩ wauga.
Ugathie kwa ngoma. Nderirie arauga thiko icio ithatũ ndonete toro na giethe mundu aiguo niĩ ngomete ohorwo Karinda nĩ ũmbe mũgima mũndũ ũmbe mũgima akuona ona ithuĩ tũtikomete nĩkĩ ningĩ nĩ kamũbuto ndũkanjĩra inyuĩ mũtionete toro utia Ngai no rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen rĩu mwagĩcoka mwakĩinũka mwĩna Karinda rĩu nĩtũrenda kũrĩa wa Karinda witũ ndarona toro thikũ icio ithatũ ndarona tũtiramenya onake ndoĩ nĩ gũtahĩkio no ũkorwo hihi nĩ gũtahĩkithio tahĩka wari okorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtahĩka nĩ wĩragwo kwĩ ihinda rĩgakinya kĩndũ gĩothe wanarĩa ũtahĩkithio nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Karinda atĩ na marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ ĩrĩa nene nĩ makoimbũka na ndũkarigu ũkamenya nĩkĩ o Karinda no kega kweri nyandiĩ kũrĩa andũ mararutire rĩtwa rĩu nĩwe ũratheka nginya ũkaruta bura ĩno aya Ngai Karinda kahana ũguo ndũkamake nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩte mwagĩcoka mwagĩkoma kũu te twakoma twakoma na niĩ ndeire nginya ngĩhoera Stacy nĩ tũrarĩira gũthimwo kwa health you arakorega gwetherwo rĩtwa agatikaheo kwenda Karinda ũretirwo agĩcati agĩcati kĩrĩa kĩnene niĩ tũtiraire toro niĩ njũkĩrire warekani na Karinda niĩ twarekania nake tondũ ndaramenya kĩrĩa kĩramũgia rĩ niĩ ngĩkĩmũteithia atĩa o Karinda rĩu akorwo ndarakoma tũrũgame na mũtwe kana tũrũgame na mĩthia yacio twĩke atĩa aigua twĩna stress ya cha tũhũre mĩnduru tũrũgame na mĩthia yacio na t-shirt atĩ wagĩcoka kũhoera kana mũrehe ndagĩtarĩ etagwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrehaga wa kĩrĩa wa mĩtwe niĩ ndokĩra ũtukũ ndaturia maru niĩ ndambia kũrĩrĩra Stacy tondũ twathiĩ health you rĩ kũrĩa Ruiru the Nod tũtinerwo kĩrĩa twathi gwĩka no nĩtũratwarirwo nĩ our own Mũrima Queen Mother Hen tũrathiĩ tũraingĩrio kĩmacini kĩho gĩa gũthima ũthiũ na tũrerwo mũndũ ndagatheke ũturie kabisa niĩ ndĩrathimwo nĩ ndĩrarĩ wa mbere skin analysis ndagĩtarĩ aranjĩra maũndũ mega makwa ũcio ndagĩtarĩ no anga nĩaragũire na niĩ arakwĩrire atĩa sensitivity yakwa ĩ sawa pyrethrias ĩ sawa wrinkles kidogo kidogo ti njega pores UV spots ti njoru mũno we hake sunscreen na spots aracoka aranjĩra rĩrĩ ũthiũ wakwa rĩ ũnjindĩte na mĩaka 7 no arenga ũmwe aria mbere ya Ngai anjĩrire nĩ 7 nana mũndũ wakwa anjĩrire niĩ ndĩ mũkũrũ na mĩaka kĩ ndĩrakiuga reke horere Stacy aretwo
grafu ineo nyamo yako kwa ena green ri we sawa kule gothe kwina green cia stacy ciothe iraguthaga red ndio hii cia ciothe iraguthaga red niko na evidence arerwo sport ya simu iri-ini wake uthio ri see 55% which is bad. Post clog. Rincons at 98.80, which is very bad for her age. UV spot kuyane kariwa in 76.38%, which is very bad. Atenagwa othio gukimana turima othio kuhingana. That 3.20%, which is very bad. But the best thing is ne aguthondeka. Kindu arai na kio kiega ri nonsense sensitivity na ne hai niuro-ini. Wow. Arerwa kurigana miaka yake uthio wake atigetwo miaka onge miaka iko na ndire kindu nyuma nake ndagwatia tawa kugwatia tawa niguo njiguire twana twari. Wale honorable members walichaguliwa na watu. Chapter 6 of the constitution inasema wawe na discipline. Ipanuliwe tupate nafasi ya kazi, tupate investment hapa. Sasa tumeona Kenya mzima sasa viongozi wameanza sasa kupangwa pale State House. Na tunasimama kidete tudai haki zetu. Huko State House sio Intercontinental Hotel watu wanaenda kukura na kuchukua pesa. Oma uigiririku no shaba ukireherwo ni Safaricom popote ulipo. Atwarithia a nduthi Gatanga Murang'a kuhithukira ceceni ya borithi ya Makwa na kuri no haguku wa ugitiri Kajiado ya Rugongo oro hamwe na Kajiado ya Ithwiro. Maya ni mohoro ma thaa 5 rucine. Njitagwo Dan Wainaina. Atwarithia a boda boda kuria Gatanga Murang'a ni mahofaneirie ceceni nini ya borithi na wabici ya cibo itura-ini ria Makwa amahura icicio cia borithi iyo oro hamwe na guthukangia maratathi ma bata gukirikana hena mutwarithia umwe wa nduthi uraiyitwo nduthi yake na thutha ucio aroragwo. Marekinyirie ceceni-ini iyo ya borithi ya Makwa magikwo ati mwikwiirwo ucio arahingiritwo ceceni-ini iyo ya borithi ya Makwa na ni thutha wa kumenyithio ni kiria maugite ati ni muraguri. Atwarithia a boda boda matanyiheire 200 kuma Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni mahithukiire borithi ya borithi hamwe na ofici cia cibu na munini wake itura-ini ria Makwa wadi-ini ya Shaniama na Gatundu ya Rugongo makiuga kwina mwikuiro wa uici wa nduthi irairwo umwe wao kuu mwena wa Gatanga na ati aratigoragwo na ati meritwo ni muganga ati mwikuiro ucio riu ahingiritwo borithi-ini ya borithi ya Makwa ndetwere etari yama. Uyu haha ni OCPD wa Gatundu ya Rugongo Samuel Kidoro agitariria makeria. Unajua jana ndio nilisikia kuna pikipiki ilipatikana na wananchi ikiwa ndani ya mto. Iwovya Sokalete station. Kawaida tunajaribu kufanya uchunguzi na kutafuta mwenyewe. Ati mzuri Sabweri akakuja akasema ametambua wenyewe. Kitambo hata Sabweri ndiye aliletea pikipiki. Ile kuweka tu hapo kwa station kufanyia uchunguzi. Jamaa wakachukua pikipiki na nguvu. Leo wakarudi wakasema ati wameambiwa na mganga tayari askari wameshika hiyo mtu. Walikuja wakabomoa nyumba za askari. Wao walikuwa na allege mwenye pikipiki ni kama aliwawa some days ago, ambaye hatujathibitisha kama kweli mwenye aliwawa ama namna gani. Ihinda-ini riu munene ucio wa borithi ni igite ti wega muingi kuoyaga watho moko-ini mao no ithenya-ini riu makarekaga watho utuike wa kurumirirwo. Sisi tu kama station kama zenu zinaweza community wajue it is very wrong. At the moment kiti ambaye inahitaji uchunguzi imeletwa kwa polisi wawachane naye. Bila sababu alishikashika hiyo pikipiki tukisema sasa tutashika watu wote tukisema ni waizi. Handu-ini haka meme kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutwamukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM niye njitagwo Lawrence Kariuki. Ni ngatho cia mwanya Lawrence Kariuki na kurumirira ciiko cia haguku wa ugitiri gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo oro hamwe na Kajiado ya Ithwiro. Riu muingi ni uthingatitwo kurutithania wira na maabitha a ugitiri niguo kuhitana na ciiko icio. Kevin Kemaro ari na uhoro. Arita njira ya gutigirira kwina urumwe gatagati ka maabitha a borithi na muingi riu maabitha ikiro itiganite thirikari-ini nene hamwe na thirikari ya kaunti ni matafanite gikaro mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado gucirira maundu maria makoretwo magicungiriria ciiko cia uhaguku wa ugitiri toria munini wa kamishna Kajiado ya Rugongo Yusuf Mohamed aratariria. So huu mkutano pia imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua
ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi. Wananchi pia wajue viongozi ni kina nani, nani anaweza kumfikia kama ako na ujumbe ama ako na habari yoyote ama ako na shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea, give us information and then count us accountable. Tupeni information then mkuulize mmefanya nini. Muingi naguo kiuga gikaro giki ni giguteithiriria hanene hari kurutithania wira na maabitha a borithi hatari gwitigira kuona urumwe no nyitaniri ni cio iguteithiriria hari kugacirithia ugitiri mwena uyu. Muthenya wa muthe no njuge ni wega ni tondu ni kwagia na kamweke gaitu na nene aitu matutherera ngoro ati ona ngitwara information haria ndukae gukorwo wina wasiwasi information iri ugutwara ukorwo wiri nduyu nduretigera. Tugite makiria na makiria macira makirite 10 ma andu kuninwo na njira citaramenyekana, njira cia magegania magateo rũire haretwo demu. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Handu-inĩ ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Riboti yo ya mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kimaru yatiriha mohoro ma Kameme kayuka muingi thaa 5 ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Muthoni Kirumba Kifaya. Baba Jao. Yes. Muthoni Kirumba Kifaya aka wa Njoroge. Aka wa Njoro. Nĩ warĩkia? Nidarikia. The cow, the sheriff, you're coming up very well. Asante. Thank you. Hata kupiga kihoni. Kulikuwa na kihoni? Hapana, ile ingine ulifanya. Uliingia na mkora mwenzako anaitwa Nigetoero. Asi kufurahia si hata nyinyi mnafurahia sana. Taru tutigekerete muno. No madraigua thekete na guku nduthi iguru. Nyakaruta furena. Oyoka. Ndirira theka. Ego kenio ni wakarinda. Wakarinda nona. Atari mundu uranjira ati akarinda nonete toro na niguo bururi wagirite uraga toro wina milioni 300 cia gũikia ngia mũtaro. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo nĩ Safaricom popote ulipo Kenya yothe handu ya aruma kuri na makiria ma M-Pesa agents 340 aria mari hakuhe nawe na mehariiria gugutungata undu uria tumeta motungata magutumana kuruta mbeca mahothe na njira nene o haria hothe uri na muteithia o hau hakuhe nawe. Safaricom popote ulipo. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kirumba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Canjamũka mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayuka muingi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ithaa rĩrĩ tũtirenda gũthaka narĩo tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna the star, the Jorua of Koth, Kameme, the goat, the top and the top and the topmost. I can't wait. I tell you, what other word can you give to a human being? Ĩtondũ he marĩtwa marĩa tũkĩheaga Ngai. Mũndũ ũrĩa rĩu ũtũkenagia mũno Jorua ĩyo tũkũmĩta atĩa? Stacy, give me some words. I've said the goat. You know, the lion, the conqueror, the champion will be here. Gegu. For the awesomeness. What are you talking about, man? That Stacy akadora all the awesomeness of. Ogo kirete ogo wathi ogetha awesomeness.
asa no amenya ni kwambete gutindika Stacy ni muona no nginya nore ure aikorora nyua cai wa Stacy hana ndararenga mutambo na ndagutindika ri ni mwenyewe I've been suffering in the hands of this thing tea. Yes, I've had very, very bad sleepless nights worrying. God, am I going there to drink tea on Birika is here? Yes. But it is not you. No. Who brews the tea? No, I don't. I just serve. No, you just serve. I just serve. The tea is on the corridor. Yes. Now, you are told I was seen. I stood at I did like this. Where? With my face. Yes. You see, I saw. Then at I was seen. Yes. Behind someone with a guitar at I did like this. Yes. Then when it was seen, you served. Yes, why would I be annoyed? Yes. And you see, I don't come to your house. Not unless you're a Karida. No. Then we said a little bit. Yes. You posted chicken. Yes. People said, you're the one who served the tea. Yes. No, you cooked the tea. I cooked that one. I blew that one. You put chicken. Yes. Then they saw archive there. I forgot to hide the house, the archives, the museum. Then I wake up, I see a lot of comments. I'm thinking, our chicken. Do I delete? Our chicken are very famous. Scooby. I go chicken. Ate goko cito ikerete cianyu 14k likes cia goko. Imagine. Ohingura comments. Jegea mamako. Can you sue them? Why? I aired the Funua promotion over the radio, and I decided to give the Funua promotion a try. I tried over 20 times. Went to the shop, bought a soda, opened the bottle top, then there was a hole inside the bottle top. I SMS it to 40111. You may be the next. Don't give up. Go buy a soda, SMS it to 40111. You may be our next winner, just like me. Hihi nĩũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million. Nuthu eka urenderio na 3.4 million. Quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance urekie na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707156813. Andũ a Tharaka nĩ maharĩrĩirie mwago mũnene wa nyĩmbo na monanio ma ũndũire wao. Nĩ ũgoka ũkenanĩre na family ona arata monanio maya ma Uragate Tharaka Cultural Festival. Monanio maya magakorwo kĩharo-inĩ kĩa Uragate mwena wa Tharaka Nithi kwambĩrĩria tarĩki 17 o nginya tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ tũcemanie ithuothe Uragate, ndũgatigwo na thutha. Guys, do you know we are ready for this hour to have our super guest? Yes, you are our super guest. Oh, yeah. The super guest. Wengine wanasema ni Medho, ni wa Munyoro, niko ni nani, Yarishia kanini. Atejakia na kuanga sister ya Baby Top ama ni sister yangu, unatakaje? Na ni bebu wangu. Unataka kuleta mali nini? Sasa mimi ni wakina Baby T. Ati Gatonye wa Bogwa. Alex Kamau anasikiza akiwa Dabi Karatina. Ati ni Samido. Ati Njorua ni Rigathe. We, mimi nimekwambia ni the goat. Hold on. Hold your horses. Hold your horses. Both live on Facebook, live on Kameme. I am so excited. Naona venye nimemdungia. Bana tuna match, atafikiri sisi ni masista. Gaya tafurahi. Tamwambia wewe si wetu. Ai. Atafikiria nyenye ni? Atafikiri sisi ni masista. Well
I can't wait to introduce the guest today. I'm so excited. Oh my. Katika exercise. Ma. Gima ndinakuwa. Gari ni kana itawanu ngire. Ni ukugera. Mareke ngire. Ni kuri habiro ngire. Ni ukugera. Gari ni ma. Kefio. Wena mai hau. Gari ni. Tondu wanengeire ndirathire nayo gari ni. Eni ndinayo gari ndinaruta. Ndugituma mundu. Kadirahu haga utuku. Nditoro. Ni JJ alikuja, ni Wangojiri alikuja, ni Muigai wa Njoroge bado. Ngojea. Lakini niko excited. Why? Ah. Okay, take a serious. Starsoft. Ogira ngefirigio. Starsoft wenda matonyo maku manunge wega kana matararike wega muthenya mugima ugatumira Starsoft Water Lily Fabric Softener iratuma nguo ciaku itararike wega ugakorwo yani wina confidence nginya ugithie andu-ini bagitira bia na ciringi 20 duka-ini ciothe ririkana ni ugikamura Starsoft Water Lily Fabric Softener gakimatura reka mutu wa Spencer ngima njega taru ugithi kuria kwa wa Karusi kana haria turari handa mahauthi harari na iraretagwo Nepo Shop Nobo Shop tuandikie dama please. Hiyo shop iko hapo chini kwako. Hapo Gedhu. Hapo Gedhu please. Hapo chini penye tulichukua soda. Hapo maana kuna jamaa alikuwa anauza machapo. Wacha sasa chapo. Hapo ndani kwa chapo alikuwa hapo alikuwa amechukua unga hapo. Then kuna hapo ndani. Sasa hii penye tulikuwa soda. Hapo huyo mama asalimwe sana. Tumemsalimu. Akufeel ati wamefunga duka yangu hapa wamejaja hapa tu wanaenda kutengeneza wasimu. Apana. A very good lady. Twerare duka to we give a shout out. Yes. Rumu tuko uneora neko rari kwa Spencer ne ndiraikiri irithogo. Arapakite wega muno naka o display wega muno. Mutu mwega wa ngima ni mutu wa Spencer Premium. Ugu ona wathie duka-ini ndugetie mutu tu. Etia mutu wa ngima wa Spencer. Ate ni Bishop Harrison ni Kimani William Tulia. Hata usigest tena anakuja in 15 minutes. Okay, I'm excited. No githura yona twatuika excited heka undu karato tagire muno twina Stacy. Atumia ni marajirire ati na we ndukathi kurugama giti na mera ndigirugama giti. Ndurigiti urenda. Direnda. Ona wanauga ringi na ringi. Yes. Na remekiraga nga ni ndiretha kuku mitambo-ini hatire nie ni ndirakwira. Ndirarugama. Yes. Ati na ndukagie kana kanu imagine atumia. Makure kinya dukagia kana. Tirigeza digathi rutha. Na aria marajira ri mena twananga moria. Ukire na kana mugongo. Ati ni ona ndirenda gugutigira gakanya bethi gataro. We ndungikaima irio. Madiragi stress. Ugena ka matigai kunjira uguo. Ati mandigire gakage mugongo. Athie Qatar na ngi mararingi ati mabe mathi Qatar ati ndingikaima irio ibe na ciana hana uko imwega muno tina ciana ona we mugima ndike kuma irio ndio ni ujigaga wega no ni ngihoya ri ndukarugame hau ni sawa ndirarugama no kana haka na nani ri ndarugama nao ndigwa nao bara ici cia umira turikagia ngudi nao ora jeje kare gukuikia ngudi we kwena no kwe mundu muruaga nake athio kahotwo we ikara hau ona wakora ngiruma na thukaruma na andu enda kumenya niki unauliza kadamba nini wewe unamuuliza nini afu thutha niki mukoranagia kara hau mwana oyo cio ready made urane we cukuru twengongo aja ndonoka na bera nakoro ndono ateire tura mahembera sanitary towel ithu tugurire ndaipa na we ndukage kana no igua madira makai aya kaugefo tuthina mbere na muturire eto mwana orenda ndenda muthungu ona karaiko ni ajira ngwire ndathi Germany hena qualification iria renda enda muthungu ati mutumia muthungu na wenda muthungu family the complete family complicated the complicated family riu mukarehe thungu inyueri
We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otoria mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills shiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke guthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kwa makiria ma miaka 16 Safaricom Business ikoretwo igikuhe motungata mwanya mwanya naguo kana ugaciri wa biashara no ikoretwo iri muruna waku ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi umenya maingi megia uri Safaricom Business irakuhe technology na ugi orodomo na connections cia gukuria biashara yaku. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Wewe Vasha Saturday umesikia iko ile club inaitwa Vasha inafuguriwa. Yes, ulikuwa umenishow jana kuna club inaitwa Jega Waithira. Mheshimiwa Jega Waithira nindakoreria Jega Waithira wiku na niwe uranjirite horo ucio Waithira. Hey, orire. Haya. Okay, nindakona Hakigathirwa. Ukinyire tene muno. Hakigathirwa, thank you so much. Nindacoka ndona mundu ugwitwo. Yes. Amenya nindaga. Kure ndirakwira. Koretwo Vasha riri. The place. The place, eh? Vasha the place. Okay. Brian wakarije notas itagwo atia? Ucio tinda ku no medageria. No. Koretwo Vasha the place. Oh, Vasha the place. Ni Vasha Sato. Iko ule anaitwa DJ Dibul, all the way with the jet lag from UK. Wow. MC Gitoero, Tony Young, Kareiko Master, na ni Sato watakuwe pale. This Saturday Naivasha is the place to be. I tell you. Yes. It is the place to be. Wagaithio ni the Dawn. The Dawn ebeta boine. Yes. Anajaroria kalidano. The Dawn ni muthuri mwega. Araiga kameme-ini. Aya, ona mundu gwitwo Mushendo, Washuka Mushendo agakorwo kuria Vasha the place
maundu magakorwo me mega kuti kwa muthuri uria Njenga wa Waithira MP aspirant Korea Bahari constituency Vasha the place Naivasha here we come. Alright, ndio sasa next week safari ishaiva hii. Next week kama leo. Ndio nasikia nikiambia nikwe broker ni mtafutie mrafiki yako. Hapo tumsikie kwanza huyo kijana, wacha nimtafute nihakikishe. Sababu naona ni kama anaweza kupeleka. Kure game ya Berlin. Nikore ikinyire cia guthie Berlin. Ne Saturday next week the 27th. Nera shuhana gite. That's it no. That's it no wako guku. Atete makamara igate magetikia ndahamba ndege. Ndirakora Wednesday. Ndiretekia no hendo ngene wathire. No nwangenire no wathaire fair. Tawo ikariri ogitutumira fair ndaiguira wega. Koni ugatwara airport. Ni ona wathitha kenda cio tuko. Ngaguikaria nie. Na ndirarihirwo ni Adequate Safaris. Ira ruo ngerihira tutigirira stage. Ni kava horo ni heo ni kava nyume na homa. Atarakio. Ntasokire toro. Ni etekio go ndakwira. Uwo niguo. Tweterire ati ni Moses Kuria si alikuja Jorua. I'm telling you can't guess. Ai. Joy umothe ni joy na ndirauga. Na ndari kidira go. Umothe ni joy. Mani. Na ndirauga. Hodi. Hodi. Hello. Kira po tutaragigwa. Gwero atia Karaiko Master. You know. Woza. You know you are the daughter. Nyumba. Yeah, they are here. Urotera mwana uriku wa nyumba. Ndiendaga nyumba rio ni ndungiotera nyumba. Uguo ni ukumite nja tene. Ndienda ukauma nja. Ukarigu kahuri ukahurwo ni kario na guku nja. Ukoma. Urahurwo ni kario aha munene. Uthio. Ya uguo utanakinya o uguo kianda. Wena-ini ne tikarite rigu ya muti. Ndiragwetha ririri. He report ya tukinyira guku metha-ini itu ya Kameme. Raiga. Ndio kiguite Murima Queen ni arathie Germany kuria Berlin. Ndikeiguite na ngagĩtigwo na kĩmako kĩnene kĩa koro. Ngarigo atĩrĩ. Karugĩrwo no wiki ĩyo. Rakindumite ta murie uguo ndirangu. No ona tondu retigira ri. Uramuriria gwethere ki athie Berlin. Ajere kamũthũngũ. Arie na korone. Metagwo atĩa. Arĩa nyona mekiritwo tabare. Atitau abare. Abare. Tabare. Etagwo ambare. Ajerere kamũthũngũ kamwe tuge ũkorwo gagĩkorwo atĩ no gagĩkenia ngoro yakwa ũguo 1 2 3 guo hatarĩ chuki. Urenda kana atia? Etikire kundora na ritho rĩa tha. Urenda ureherwo kahana atia? Qualification. Qualification mbona gatiraigua Gĩkũyũ na Gĩthweri. Niki. Miaka gakinyie igana. Gatigakorwo gathiĩte mũno ningĩ no gatigakorwo gakĩrengete mwaki. Igana hau. Gweta switi miaka. Ndũkanjĩte ũguo. Ndũkanjĩte mũgathemba niĩ ndũkũnjĩta ũguo. Gatarengete mwaki nĩkĩ gatathiĩte nĩkĩ ta bũri nĩkĩ? Atĩ nĩkĩ kau gatarengete mwaki? Kau gatarengete nĩ ũndũ wa? Nĩ ũndũ wa gũkĩra rũcinĩ kũnjũgu. Ora. Indo njerire atĩ nĩ mũtwaragwo igoti-inĩ. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ igoti-inĩ ningĩ. Nĩ marahikania.
Tũtwaragwo igoti-inĩ ũguo tũgathiĩ igoti-inĩ andũ magakĩhikania na nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ igoti-inĩ gatigagĩkorwo ningĩ gakĩgũithĩtie mwaki tondũ rĩu kangĩkorwo gakĩgũithĩtie mwaki na jaji nĩ ũkiuga generator yakio. Athũngũ mendaga evidence. Athũngũ no nginya ũkorwo na maũndũ mothe me correct. Ti atĩ ũthiĩ kuuga ũndũ rĩu onakorwo nĩ kĩhiko ũmenye kwa mũthũngũ no nginya wĩkwo kĩndũ, no nginya wĩkwo introduction hau ũguo na no nginya wonanie maũndũ marĩa ũrauga ti therũ nĩ mama mbere ya jaji. Urenda mũthũngũ akia generator mbere ya jaji thitima ikahorio. Umenya thitima ciahorio rĩu mareterera generator ya kane na mwaki wanyu mbere ya jaji. Mbere ya jaji ndakoma maũndũ. Jaji tuona nginya hujia gũkũ gwitũ nĩ tũkicaga mbere ya hujia nĩ nyonaga. Rĩu kũrĩa mũrĩmo nĩ mbere ya jaji maũndũ mothe hau. Wakie waga gwakia ũkerwo aca ndũngĩhikania we. Arenda mũthũngũ nĩkĩ? Wenda mũthũngũ nĩkĩ, to be specific? Ndenda mũthũngũ tarĩiguaga Gĩkũyũ kĩu ndĩraria. Nĩkĩ wendaga kũigua nĩkĩ? Mũndũ ũtarĩigua Gĩkũyũ na Gĩthweri nĩguo tũhote gũikara in peace in that house. That house. Niĩ ndaria ũhoro wa maraikũ makwa ndaranyita ndamwĩra ndahũrĩrwo tondũ nĩ hũragĩrwo nĩ macambĩki maingĩ mũno. No macambĩki mangĩ mahũragĩra makanjĩra nĩ manyendete makaigua rũruka rwa Sara rũruka rwa Sara rũkaga gũka. Arabu tondũ rĩu nĩ moĩ andũ aingĩ matiũĩ gũthoma Gĩkũyũ. Ciana ici nĩ mathomete mũno Gĩkũyũ manjandĩkagĩra nginya message na Gĩkũyũ. Magakwĩra atĩa? Ngui ĩno ngwendete ngeninĩra. Nĩwona ndangĩhota gũthoma maũndũ ta macio. Rĩu nĩkĩo ndĩreka. Atĩ makwandĩkagĩra atĩa? Ngui ĩno ngwendete ngeninĩra. Ũkoragwo hana ngĩma no ngwendete ta wana. Mogaga wĩ ngĩma? No makwendete ta kĩ? Ta wana na ngui. Icio nĩcio ũrenda mũthũngũ ndagathomage? Nĩcio ndĩrenda mũthũngũ ndagathomage tondũ nĩ ndaiguaga Gĩthũngũ. Nĩ thikũ ici nĩ njiguaga ũguo 1 2 andũ maria Gĩthũngũ ti atĩ nĩ megũkwenjuka ũguo 1 2 ithe ndiakorire ndageririe gwĩcoka cure. Kĩũria kĩa naihenya njorua itu atĩrĩrĩ, ũrĩa mwĩ nake kathomaga message? Ũrĩa twĩ nake rĩ niĩ no thiĩ ngĩanagĩrĩra ndũmĩrĩri mũndũ ũraigua nĩ anogetio nĩ wake na no wende tũcenjanie wiki ĩmwe oke gũkũ gwakwa tũcainanĩre. Tondũ rĩu ndingĩandĩkĩrwo nginya tũmessage twa I love you. Nĩ ũkoraga rĩu kairĩtu rĩu tũirĩtu tũnjĩra atĩ niĩ ndĩrarotire nawe ndiũĩ nĩ ta kĩ ndĩrekorire ngĩrota nawe. Rĩu ningĩ rĩu ngakora nĩ ithomirwo itahingũrĩte na nginya niĩ nĩ ibatiĩ kũhingũra. Athoma nĩ egũcokia? Athoma nĩ acokagia message icio kana egũcitiga ũguo? Nĩ acokagia imwe. Akamera atĩa? Ekũmera atĩa? Wrong number, ngoni bwana ya mtu. Taboe Uhuru nĩ arakũrĩra. Reke tũgwĩte Kaiko. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter.
Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Mururi. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Right. Niona nini ndetekera Jorio ya kothi yetherwo muthungu. Yeah, mundu matariguanaga. Joffrey akoragwo Jeremani Berlin. Nio mabangite ngemi ni ngutu gugibanga. Wona we wigite muhindi. Ni ndurathirigiria muhindi ni. Ni kira kigenagia ni uria madansaga movie ni ciao. Ni na nyenda muitariano. Mundu tari roraga thimu cia mundu. Nyenda muhindi turacirio. Nagucokeria the Donny message. Ajetera Joy. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Right, thank you so much. We urajira mitambo ya kuria Rware ni yagwa iretwo sun outage, darling. Yeah. In about 5 minutes najua utarudi hapa uniambie umerudi. Na giteo kinene muno. Atigathe bati ya ngoma. Nini uraigwa renda ati muracirio. Hindi nio maracagia. Taru ingiona kadetagwo mukesi kaire 92.3 ya Ishiki munarudi inaitwa sun outage. Unfortunately inakujanga hii time. Hii time ya tulikuwa tumemwambia hii wiki yote hata kesho bado itaanguka. Hata Saturday na Sunday na itaisha Monday God willing. Liwani ria Ngai 101.3 imeanguka. Njorua anaingia na giteo ona mwe makiri na makiri korea online. Ndirenda kumurekia thi kidogo nigetha to set part 2 ya Njorua ya kothi na nindiragutangathira o haha wiki atiriri aya matira tuigua ndukambegurega turarenga like ka na twambatie ka koguo rora thaa yaku ni thaa 5:39 thaa 5:41 tugukorwo tucokete. Hello Awa Njorua ya